kiumia githeru by the way. The Holy Thursday. Yes. Na nijiguire by the way Bishop wa Ng'ombe akiuga kiumia giki ori. Wa Bishop mothe magire kuria twitaga bahati. Behingirite kou kuma Monday all the way to Friday. Yes. Nigetha makorwo makirathima maguta. Nigetha maguta macio magaikorwo no magaitiriria andu. Now from there. Yes. And this is the Holy Thursday. Holy week. The Holy week. Yes. Ogora utaratibu ino wa kanitha wa Gatoreki ri. Ni tuli ona ni kanitha wa Gatoreki by the way, it is the Christian church. Yes. Ni hari utaratibu. Tariu muthenya wa Thursday. Muthenya wa Thursday tumitaga Holy Thursday. Na Holy Thursday niguo Kristo marianire kindu gitagwo irio cia muthia. Na the disciples. Yes. Ndetiguo. Na Judas ario ha. Hau. Ario hau. Ndio kuona. Yes. Then from there tugoka kindu gitagwo Good Friday. Then tugoka Holy Saturday. Yes. And then the Easter. Yes. Sunday. Na othirikari kona nwe gatuge na Easter Monday. Oh yes. Katiguo. Ndio wa ukungwira uhoro wa ukiriuka kwao. Kwa muhonokia. Leo ule haria ngwenda guka ni atiriri. Tene na ndiyo kana we ni ukorereire maundu macio na ndiyo kana mari okuona riu ri. Ungithie either internet na to internet ni by the ono ungithie meci andu aingi ni koragwo na mbica ya Kristo na andu acio 12 na Kristo wate mugati atia iguru nanyita. Yes. Judas akoragwo mucore hau muiru ndiyo kana rwamenya ugu akwa mazana emoiro Judas do rute mbica wethe urore ogithie meci andu aingi emoiro kena no dia do ro kola ndo kire wa uria no na uria au rwajita. Yes. Akoragwo eki emoiro nigu akoragwo acoretwo hau emoiro na mundu arutire wira ucio ri wothe no muthungu kwenda kuonania ati Judas ri to nginya korwo ari African. Yes. Kiundu kiho tondu ndungigicora yangi othe utuika macora mari andu azungu hakinya ni haria ha Judas ri umucore mundu muiru wa mucore muiru na mecie meingi let me tell you by the way. Yes. Mecie meingi koragwo na mbica cia andu me maritwo makoma mahetwo maritwo na andu aciare maciaritwo ni atumia na ni aciare ni andu makahurwo mbica makaakti thenema cia Kristo. Yes. Nuona mecie meingi koragwo na mbica icio no ngithaka ni ukoraga mundu ameina miriro uguo nage kana ritwa reithe. I'm telling you. Yes, true. That's a true story. Not to search by the way. Over the internet. Yes. Gwire atiriri mbica fulani ni ang'ania. Mbica fulani ni ang'ania. Ciendagio ndui guku na guku na mikoro miingi muno. Kenya. Yes. Na to Kenya by the way Africa. Kwi mikoro miingi muno. No gacoka gakora mbica ikiritwo kindu gitagwo riri. Frame. Igacurio. Kwa mundu mucie. Ndio ni ka gacokire gakiharana gakinywa drugs ruraya. Nikola dio we okihoya atuikage athere Kristo na ndio ni kwa actire. Yes. Thele tondu hindi ya Kristo ri gutiakiri kamera na ungirora nginyo na kindu tureta kirikaniro kiria kingitariria wega muno uria Kristo ahanaga ri gitiko gitariirie. By the way kirikaniro na ni andu anini muno gitariirio ra mako mahana ta mundu etagwo Abisalom ni gitariirie kaigo ria hanaga mundu etagwo Saru ni gitariirio ria hanaga and maybe some very few people individuals. Yes. No Kristo we mwene ri gitiugaga kana ari muraihu kana ari muceke kiria twikaga historians ri nio matoya makiga andu a hindi yo ri mako mahana una andu a kundu kuna. Yes. Makoragwo mahana ona ani makiugaga hindi yo Kristo eguku thi ateithio tutire twahota kuina muka wega. Yes. Na turaruta wira na mahiga ona nyama turatinia na mahiga ndio horo azuma ndio ati horo azoka na kundi tutemuthuri to kiwa my stories. You know these guys ana rugogo they hate us. No, they don't like the Africans. No, they don't. But it is because they know the potential with us Africans. Maturite mami suppressete na niko maturehagira mbica ta icio we ugecirige ni mbica ya Kristo atu wina yo nyumba
na hindi ni mundu wina guku ahikanitie maita matatu agiteanaga yes na mbica we okuite oguo wathi ukamecuria gwaku sitting kana gwaku bedroom yes ati iko ciothe ukihoya no ni hoyaga ukimeinamirire ni kuri mbica iria riu igikoragwo ci the artistic impressions ta mundu ta Jose Arts ekota guikara oguo atukanie micorere atukanie na aibe mundu completely different mundu tagota kurota tuge ni we uyu wanyita but they are just imaginations rigo gukoraga atiriri ugithie micie mingi ni ukora mbica iyo ya kindu gitagwo the last supper yes na ni ya muthenya wa oke kuringana riu na Kristiano nigetha riu kuma hau ri Kristo arikia gucomoka hau ri nigetha agituike Friday ni egwika atia ni ekwambo ndetiguo akiambo Friday nigetha akirare Friday yo tutaraga Friday yo na Saturday na Sunday riu agike atia akiriuke tuge ikarite thiku ithatu ki kaburini akiri muku tondu kiri muku wi muku but there are a lot of contentions when it comes to that because the Bible leaves a lot of questions more than the answers you also need to know that na ugithoma Biblia na mwiri utoka invoke roho mutheru hau utigago na butwa you start asking questions utigago na butwa wajita yes rikuo guori ni hari kiuria kiuragio by the way na he andu ndrenda wona tucoke by the way twaritia na ndĩrakũra Kim Chen arakugeithirie the Bible ni yugaga atiriri mundu gwitwo Judas ri arikia kuya thendirie silver iria 30 ri yugaga kumwe Biblia yugite ni kwitire no anyita wacoka wathi ibuku-ini ria tumwo ri ugakora yugaga ati mbeca icio Judas agurire nacio mugunda ni vita wataragiria ati agurire nacio mugunda agicoka akirorera mugunda ucio wake agitiruka no anyita agithecwo ni githukinda mara makiuma nja agika atia agikua riu ungitikia mwana uriku agweita tondu guo niguo njui nie ndukendia Kristo coke ikare agire Biblia yaritie macio mothe ye njui ucio Judas ni aitire no Biblia yaritie macio mothe no yugite mundu gathomere hangeke heho rakio tutigaguthomere na heho nyambe njitikio gotile wendia Kristo omwendie ni no ucoka uture ti uture ugure mugunda no ucoka uthi ukarore mugunda ni tondu ni gukirora ungiako ni gukirora aroraga mugunda nduthikiririe yugaga atiriri irauga atiriri yugaga atiriri ugithoma atumwe 17 ri yugaga atiriri ati amu Judas ari umwe witu na ni ahetwo wira hamwe na ithui we umenya ngudaguria ahetwo wira wa kibeti atiriri mbeca iria Judas onire thutha wa gwika giko kiu kiuru agurire githaka nacio nake akigwa kuo na munduru agituruka nda mara mothe magiiteka thi na munduru niho na mbere agwite na mbere ini akirora mugunda ake agethecwo ni githuki mara magiiteka thi ni thaito orthodox uyu kuite ucio ni vita na matindaga nake magitindaga nake na akiwa Judas ni ahetwo wira na ndahetwo wira akwendia Kristo na ngwiraga atiriri he kindu gitwarithagiriria mundu ati ona kungikwate ari ndungihonoka kuma undu-ini ucio wende kana ndwende tondu haha Kristo marari ari iha mararianira konjo urikane ni ambire akimathambia maguru ni amathambitie maguru anyita agicoka hagikinya handu riu akioya mugate na akiwenyuranga na akimena mekage guo nundu wa kundirikana agicoka akioya gikombe anyita atumwake ni mamurukarukaga kumuria atiriri mwathani tondu uratinda ukiuga he umwe witu uri gukunyanira ri ndutwire nu o riu twambie ni nani wanyita ndia tuikare tuikite atia tumenyete na hindio Judas akirite oro ugu ndareka atia ndararia ni aramenya niwe agicoka arakimenya akimenyaga ni ona gucia ni arite deposit hindio riu tacoka wone atiriri hakinya ni haha hakiuria kiuriria kioririo ri
Kristo ni amaheire kindu gitagwo clue. Yes. Akimera atiriri uria turikaniria nake guoko thani-ini makaya cianyu cia migate ucio ndi niwe manyita handu ha Judas ikare oro uguo aikia moko mihuko aige ni eguthie kuria inukari kana eterere Kristo ambe akioe arikia kuya cokie ndui kiria ndui haria hakuwe yari haria hakuwe no mugate othirire tondu no we nae woe Vita woe Bartholomeo wao na cia ngemoe ugiciria kuya ringi ri nake akorwo hingo nake aroya boikaniria mu no ndo cio tondu ni kwari kurathero nginya gukahinga agwo gwikia moko mihuko nginya kugia ingire uguo ucio ni mundu wagwa ati wathie kuria ikenero wire Ngai tu wonio nyonio no korwe ni kuhia rahia yambe arutwo umurie weciragia atia wagira kwamba ku hold your horses wone mundu akiriukania wone mundu akihonia rwaru akihingura na maitho akihonia andu 5,000 na on top of that umwendie sekeri 30 silvers 30 ni cia mwedirie that is something that nandu Judas does study to mono he has not been studied so much adu mamu study area adu amaka study cia andu astadu wega ora kwagirire todo mundu ucio ni hagwo kumenyeka what was the drive ni kuri maandiko maria matakoragwo me thiini wa Biblia he maandiko makoragwo mari o guku metagwo atia maandiko macio ni mari ritwa ona ni kuri Gospel according to Judas anyita gakiheana uhoro uria we ndio aheanire ku no neigaga atiriri ati nginya mucoro ucio wa kwendio ri ni Kristo we mwene wa bangi it is there thiini wa ihengero iria ciana twika ati ni ciguthikurio ri ni hari kiu kiugaga ati ndikaheta umetha wa apocrypha I think it is the apocrypha kiru kia muthemba ta ucio ati ni hari the gospel ona ndika no utaure no uhote ni kama mundu thiko icurera ku mwena umwe ndui wahota gukorwo uhoro uyu ni uhoro gugutuma ugie na guoya nginya niyo ndirakurorera tondu iho ugithie thiini wa kiria ri wa internet ri ni ukora ati ni kuri yugaga ati the secret account of the revelation that Jesus spoke with Judas Iscariot during a week 3 days before he celebrated Passover iria Judas maririe na Jesu ene maritie wiki imwe ati kanitha kihitha maandiko maya kokwira kanitha ni politics wajita I think it is in kindu miaka-ini ya 14 something iri niguo gutuika kanitha yeheririe maandiko macio mamwe ikeheria igitigia riu maria mareka atia maria marikuo thaa maratwarana maria mekuo thaa ici to kwi mabuku maingi muno meheririo maria maiguikaga hita me secura maria maiguikaga ta mataratwarana na uria kwagiriire tondu no gukiri nginya maandikitwo ni andu angi to Ezra ni andikite na mabuku ta maria tutona thiini wa kirikaniro mabuku ta Maccabees ta Tobias ona mabuku macio kanitha geka atia ikiheria riu no gutuikaga ni kuri gospel according to Judas
to Judas ndwe ndirakwira uguo tondu turorete ihinda riu amatuikana maikarire thi wiki imwe hari maundu maria maririe maritie wiki ta ngima na gutuikaga Kristo we mwene ri niwe ati wacorete riu maundu maya no ndwi thino guthiri undu tangiandikwo na thino guthiri undu tangika ate utangirwo riu ngitonya thino wa kiria uthi wandike Gospel according to Judas riu ukora handikitwo atiri the secret account of the revelation that Jesus spoke in conversation with Judas Iscariot during a week 3 days before he celebrated Passover. Before he celebrated Passover. Okay, when Jesus appeared on earth, he performed miracles and great wonders for the salvation of humanity. And since some walked in the way of righteousness, while others walked in their transgression, the 12 disciples were called. He began to speak with them. Ugithi ni uthi uiguite riu harari matwikire uria marire na Judas iwe me thutha wa hema no maundu ma ni interesting, you just read them just to excite your mind but don't follow them. They are very interesting. Yes. No ikaw kaya thino ni kuria enania na ni kuria andu makaga maragia ma ajoka kuririkania ngwire ati na nyenda wikara gikuririkanagia uguo uririkane ukristiano uyu twinaguo ona umuthi uyu twinaguo umuthi uyu warehirwo kindu kia mbere na njira ya bara na secondary ri wari na siasa nyingi muno muno makiria twigatuika ati ona ni twamukira kirikaniro ria kihana umuthi uyu na nikio uiguaga kanitha wa mbere wari wa gatoreki ukaima hau oka protestants ukaima hau oka riu tukinyite andu metagwo ati tiga evangelist kwina ngiru metagwo reformist mokete twithiaga ciana ciaku ikaigua maundu mangi maundu mara no kiraigua na kuria rugongo ni mambitie riu ningi gwikira tu maundu tungi no tuhikie arume kwa arume no tuhikie airetu kwa airetu no mahikanie you see ni tondu ni maundu mathia maikaragirwo thi he tuthuri tuthia tugaikara thi tukaria niki tungi introduce ri na tugaciria tete andu acio nao kwa mwao mako mari corrupt okuu thiini very corrupt ungekatea what do you do kiu adakwira maundu magiri ramagana gutigirira ati no ethomera kirika duga mundu ethomera kirikaniro na acoke ugie na kindu gitagwo uhoe Ngai akohe gutaukwo ni kiria urathoma na ugathikiriria andu muno andu me maheni na amwe marugamaga pulpiti ni ahenania oru muno na kiria giothe mauga gitigakoragwo ki authority thiini wa muturiro waku thiini wa your life don't tondu nio macorire Judas ye mundu muiru macoka magoka kwenderia mbica iyo kanitha-ini ugathi ugacuria gwaku makoya kigina watch the mouth watch no aga mundu uigaraga walk uikare wi maitho utaukirwo Ngai waku no umumenye no umutaukwo tondu ringi maundu maya gukuhinge ukuhikinya tondu aria turoka ringi ugoka ukaigua wa introduce kana wererwo Ngai ucoka ucio wetu muiwe tharu andu amwe ni mbia mariaga twagire twicirie ati kanitha ati ni ukiragwo uguo gokera rucini ukaiga ati we are going to allow gay marriages ti uguo asa ni ndu koragwo uthie politics na amwe macirangu matai na roho wa Ngai na nikuigua ukaigua rucini rumwe kaigua mundu igani ndikwenda uhoro wa kanitha ucio na rero ari mundu very senior na kuiguru tondu ni aramenya what is happening na ringi witikio wake ndumwitikiritie kurumiriria Saitani ndari handu atari nduiguite gathuri karia ithe wa ciana nyingi gakiuria atiriri ti Saitani waingiriire ku ukiheria giti kia muhunjio ukiiga giaku kamenyete uguo atia kamenyete uguo atia nawe yau ndoya atiri na ni urerwo nero ni atonyire na ngeheria giti kia muhunjia akiiga kiao giake riu agaikaragira hau na wewe hau ukigoca mbica utaramenya warutite ku ya mundu na ukwaga ndaiguite hikitie atumia atatu ndio wendeirio uturaga nayo wiciragia ati ucio niwe Kristo
What a lie. No mecuritie nginya gwaku besitting. Ni tondu maundu ma andu magwo ni kwirwo. Ukerwo no kigura mbica utigana nayo. Ni actor ukoragwo na guku. Ni muthungu ukoragwo na guku. No menya kwanja umenya ni makeup. Yes. Ona ndako hana uguo biu. Aza. Ni makeup. He ungi wagerete na guku Zimbabwe. Yes. No amuririkana. Uragerete ni Zimbabwe kana Malawi. Ni Zimbabwe. Kuvituika Kristo ni onekana na kou. Bagicoka makamukora akenyua. Mazokire kumukora akenyua. Acio ni actor. Those are actors. Yes. No wega na no amenya thina ni ati andu iturike matitaukagirwo. Ujui kwa kweli ama ndi actor ama ni nani? Yes. Tondu muthungatiri wanyu wa kwenderia mbica iyo ri. Arenda witikie ati ucio ni we Jesu. Ucio ni we Jesu. Na no kuhingagiria mabataro maku. Akwenderia ciringi 500. Mundu ucio angehota kwendia mbica 1000. Ni uguo we sawa. Yes. We uthio curia gwaku. Kristo oka kumurikira kuria uyu ndu. Niwe ni mwathi wakwa. Ni mwathi wakwa. Kamwe uyu ni mundu ukora uyu atete atumia atatu. Uyu. Eguda moke. Aigua kanyamkara agutigarita. Ndi sawa. Aigua kuhaya kuri urahaya. Ndi sawa. Ona muno nida. Ndi sawa. Ona thina kumite. Akurie Miaka kinya irage jira ngari agakorora. Akorora matu kwanja matu. Ni matu ararora ki. Akorora Njuiri kuraga. Tuinde kuma tu. Ya gathi ko itwa thie kura kwanja guori. Hakanya mutu ikagio gago kwanja ko. Leo no kinyokera nyina. Ngari atiriri. Akala akiyamatu nikitha. Akala akiyamatu. Ya meikuire. There is one thing. Yes. Ugithia ngari ni Miaka yaku ni yakumera Njuiri icio. Matu na maniuru. Icio ciokaga ri tiny life. Yes. Wanyita. Ndukira mwana kawina icio. Ni hinya muno ni mwana kawina nyamu icio. Na ndirigwite nyina burwa njira atiriri. Muthenyongi. Yes. Ajira ngai ndigwa iga ngai ndiramuria niki. Ajira ndigwa njira ati ndirakona gutuko wina Njuiri igiri. Ndame ya basi ni ndikambite ri kupamba. Ri kuma au ndihanaga wisdom utheri. Na gutika irumi. Na guthikiriria maundu maria mabata. He mundu ni tumurakanwa gake guthie kwaria ngehera. Yes. Tondu nui Njuiri icio ikosi cia gucunga. Ndeto iria uraigua. Ndeto iria uraigua. Koguo he handu hari kinya ta meri aragio ni mundu gwitwa Kinyambi. Ndu kuona. Yes, ukera. Ngeko makona Decembia magarigwo ni matu maracunga. Tondu ni ukinyite riu haguka kuhoyo andu manyitana makagwa tukore muthuri ngania hana. Muthuri ngania aria. No gutwithania cira ucio. Na qualification. Yes. Ni Njuiri icio cia matu. Icio ndicio. Kana tindo gitwarira cira waku mwira nyina wa ngari. Cibo. Ati mutwarire cibo na cibo no mwana gacige ka mwanake. Etha muthuri we na Njuiri icio. Icio cia matu. Maundu maria koragwo iguite. Tondu na nyina wa ngari thia kwari muthuri icio kigwa mwira tina ndikwenda waragi wari ugu. Nduraria we. Nduraria wega. Nduraria wega. Na guku nduna giuka gugikia kanua. Aya nge mamwira thie na mbere. Thie na mbere. Reke Kiambia ariki unawe ni ukuheo ihinda riaku. Njuiri icio ni iceragirwo muno. Na ngwicia nicio gindu kiria giceragirwo muno. Yes. Thina wa muturire wa mundu. Na my friend. Yes. Itiri atumia. Aza. Atumia matimeraga. Atumia matiumagia Njuiri icio cia matu. Na muno kaingi na kaingi ciumagio ni mundu urite thina, mundu rombe urite thina proper. Ni imagia nyamu icio muno titonga. Kono kwembia ni hinya muno giciona. Ni tondu wa maundu maraiguite. No uko ni undu wa kwenio kuria na enio. Aria makinyanitie na muturire ri. Yes. Nyamu icio ni iri huthira iyo ya kuma. Na ciuma kaingi na kaingi he mundu wamurora ri. Wamurora mwike ritho riega ri. Ukona he has seen the better days. Yes. Yes, seen the better days. Guti undu atacamanite naguo thino. Kuhurwo nginya kuhurana. Ndari undu ethekete atia. Atacamanite naguo. Ndari athuri araigua mundu ambiriria Kiambia kwaria. Hingo ciothe athuri acio iguaga atiriri. Mbere nene ngari etari namba ni ya muici. Niguo introduction niko. Nikwendaga nyambe ndigwete. Kajita. Yes. Nikwendaga nyambe ndigwete. Nie njitagwo Kamoja wa Ndutumi. Na
marika mere mawathani ndi wa Maina ndi mucera wa mbari ya bura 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 wa Githaku bura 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 ogorora Matu mena Njuiri yo kagira kaingi ogorora Matu mena Njuiri riko iyo kagira ni miaka ya kuri hau na ni urikira okigwa ciana cia kuria idadi kwani nini kwani na me anywere kana ukonaga andu maumite na ku uguo ko ni the young couples marenda guka umahe advice comment ni marenda ku book appointment exactly na mai coka mai kora ona thina ria mena guo ri wona ni guo wina guo ndagikeo tuiganainie thina miaka na kurio haicaga uriri wi sawa utuko gatagati yo tuko kana thaa 8 cia utuku ukaigua ta kwina andu maragwita waigua ta kwina andu maragwita ugokira ukanyitwo ni gikiha international ugithie gukinyithia kuguru thi kana ugithie kwegarura igwita mburuki oguo ukanyitwo ni kindu gitagwo muscle pull itari yonekana international ukauga kabuka nini nyina ciana ageka atia agokira akuria niki ukamura ni muscle pull akagira deep hit tondu irio hau akoya deep hit ndathi kugira nja eko bedroom ko mutumia wakwa twikire nurse eko mutumia waku nurse ndiamenyaga wagona ni amenyaga kina nikio na ndawa i hau ona ta uguo ona tari wona ukeinuka ukeinukaga ukaigua werwo na etumaitwe haha ngwenda gonyue ukamura ni twaki ukamuria mai make ndirakinywa mai make akora ni nguguthondekeire tumai to wanjiru wa rui na kiruma na uki ndaigweta wahaya ndaigwa githuri kiu ti kiega mutumia guthondekeire indo icio wi miaka ine riu miaka ni gani iyo miaka ni iyo ni miaka ingiraga uriri wi sawa rucini ugiukira ukahora thimu wira-ini koga mothe ndiraigua ta ingikinya ti ndiraigua ndathie thibitari ni uria wikite atia urwarite ndagika iyo na nä mä aka å kaga gå kå mba ithe na no å ke na hau nä hori å gakinya gå kå wä ra-inä mba ithe nginya å karigå ka wä na iu tondå nä wambä ria kå mena må thoni tå hå wä mä mood swing eritanä testosterone nacio nä iracoka thä atarä kä o estrogen na progesterone ikambia kwambata thä-inä wa mwä rä waku and you are a man you come here you report very well tukaruta ndagika ciganona ukanja reke njuke reke njuke weza ukoka kuna ni reke nyinuke reke thie thibitari ndiraigua mwä rä å cio wakwa ti mwega that's where you are ndarä ria gå ikara kå raihu na må tumia nä njia rä rä kwambia kwĩharĩria gaikaraga ũguo ti gũikara ũguo ta mũndũ bara unakaa ukiangalia maneno sasa ukiangalia unajiuliza kama sasa ingĩtuĩka atĩ nĩ ndatuĩka incapacitated mwĩrĩ in one way or the other what would happen and then you go to Vincentian and you pray that you don't doesn't come your way you keep on telling God good things and doing good things also nĩgetha ndũgagĩtuĩke atĩ rĩu ta ũkĩrwara mĩrimũ ĩmwe nyonaga ĩrwaraga arũme ona ndũngĩnina wiki itaurũkĩte ndũngĩnina ũtarĩ mũthiu imagine mundu thiaga dialysis every week every week how do you manage that? It's a very expensive affair expensive affair nikio igwa ndakwira atiriri ndire kwirora mundu ni ecake na igwa nyina ngari akwira nä egwä te atä na gå thondekera cimuthi akorwo nyue cia cidi akiä te marigå meru na cia cidi agacoka akamekera iria igagatu akwä ra å nyue tiga kå rega kä racama kä ndå kä å ru piå tiga kå rega
tiga korega Niaramenya kile gitumi. Niaramenya akona sababu. Anyway, asante sana. Thank you. Thank you very much. Amecokia after 3 hours. Wamuria kari ke atara kwera thimu akuria kari onginya nguo ere. Yaro mutumia. Akire waku. Kire wachagurite gatagati kari ainge wari no. No gicagura ari mwega ingwe. Gicagura ari mwega. Ikona ndiariraga maita meri to. Ate ona mugunda ngire guthukio thukagio. Na mugunda mundu ayaga wikamba. Ukahora hianyu. Ukahora hianyu. Ukautira ukambia kwikira bataraitha. Yes. Marigitari moka mathi maria metagwa thimia tiri ri. Makaiga munyamu ni mururu. Tiri ucio ni mururu. No very. Whatever you've been doing is what you think is right. Gatiguo. Wewe siragia ate uguo reka niguo kwagireire. No gacoka konaga maciaro ni meka atia ni maregana the same. Yes, the same. There are times when you think that you are doing the right thing. Yes, na muthenya umwe ni ukorotwo mundu wa gwikireire nginya special ringtone yaku. I'm telling you nigetha wahura kamenye niwe na ritwa ria bata agusevete kigotho aza kana Duabi. James Duabi. Yes. Sweetheart. Akweheriria gikuruta sweetheart. Reke ni agwikirite baby. My only one. Yes. Agikuruta maritwa macio mothe. Agikwandika James Duabi. Yes. Hakinyire atia hau. Yes. Athia gwake endete kana nĩ kwendetire tũrĩa mũndũ ũcĩvĩte thimũ-inĩ. Ona maita maingĩ twaneka ũguo mwahĩtania na mũtumia. Okaruta okoro mukagweta ko beat rĩcio kamwĩta beat. B na T. BT. Okamweheria rĩtwa sweet. Kamwĩkĩra BT. Kana mwendwa ũkeheria mwendwa. Tondũ etagwo beat rĩcio kamũcebu BT. BT. Yes. That's that. Rĩu ningĩ mwacokanwo. Ugacokia ningĩ sweet. Ugacokia hani. Baby. Metagwo matuko ma onyinyi. Yes. Wa kindu gitagwo mapenzi. Those things do happen. By the way, very few people magikwira ati it never occurred to them or it never happened. Yes. Ona maritwa macio rigwa gandu magitana. Oka macenjetie. Muhetanaga baby ria mwahitania. Kinothia. Uiguaga we. Ni mugunda ukiambia kurura. Kore mora bataraitha muno na kuhwirwo. Kore mora bataraitha muno na kuhwirwo. Ukiambia na kwa crop rotation. We. Na kuhurira thimu. Yes. Ri thimu akuhurira. Ukaigua sema. Na tene. Yes. Sasa poa. How are you? Very well. Nimeona umenipigia. Na ndio muthuri uraria. Nimeona umenipigia kwa sababu amechangamka. Yes. Mapenzi iko pale basi wakati ule. Nimeona umenipigia. How are you doing? Muhana atia? Mko aje? Yes. Watoi wako aje? Twanyita. Na titate ndure inoka. Asa. No ure inoka. No ni uroria rito maundu twega. Etaniai. Uga. Mugunda wambia kurura ni fertilizer. Uga. Utrek anything else. Dikwa dori mocio. Tokare gathimo. Mugunda. Yes, no arorio ni fertilizer. Fertilizer ni ambia kurura. Riu kuma hau, utwaranaga muico ri. Ukaigua wahurirwo thimu. Yakuhurira. Ndona ni mutumia wahura. Ukaigua agwita. Ngogi. Endo. Tiga gwa wituaga. Nego waku. Tara gwa kwende. Ugo urauga. Tiga gwa wituaga. Ukaigua ni akira. Amuria ukuaga atia.
na mwete ocio by the way tarenda by the way na we cunga muno ujichunga sana nie koyo kaigwa kihurithia thimu eheria riu thimu gutu-ini arame guthithia uguo guoko-ini nie koyo kurithia thimu kira-ini amwe ujui atia ni ukumenya utajua ndo hapata utindo kiuria utaona matokeo ukarigwa ati gaka gakwa galenda gwika atia gaka hoete ngoma kana kuruta igongona ni mugunda wa giaki teri no arora na ni uroraga ugiciragia ati ureka maundu ria magiriire ugakoraga maundu ni mahingicani no gathii ugakona warora biu na watiganiria kuuri mai igua mundu aroria atiriri uma ku tondu ndukuragirwo thimu ni aya ri na ndunoya where are you? Yes, hau ni haria tugaga atiri the fear is gone. The fear is gone. I can do what I want to do. Eni. Amundu ucio coka okaigua oka ndwe kwe by the mako marita magi. Yes. Umuragi akiuria karugama. Tara unjiri atiriri. Gogi, nataka uniambie. Si umekuja hapa na mahasira? Si umekuja na mahasira? Nataka uniambie. Niambie saa hii kutoka uzaliwe. Right now uko 44 years. Niambie umeua watu wangapi? Niambie umeua watu wangapi? Zetu landele au. Itondo mothe na ujuragia. Hema uri itago ndozo wakonjarerio guo okay, juragia ciuria kuria nyuma nie. Kamugunda ri. Karolirie teri. Kaona kangithimwo ni mari gitari atiri meku ona gatikambe kuhandu. Kambe gatigakona koro. Kambe gatigakona koro. Ndacoka kuwirwo. Kambe gatikahandwo. Karekererio. Yes. Kambe gaikare uguo. Na ndagitari akamura ona mwakarekereria. Ni mukuona ria ria rigukura. Ona itirabatara gwikwo hirithi. Tondu yakiria bataraitha. Karurire. Ayo kuigua au ari wake kwira. Wewe mundu akwira ati umeua watu wangapi? Na ukamuulia atiriri. Sasa ni nini Mama Mariam? Ni nini? Sasa mambo ya kuua watu imetokea wapi? Ndio nasema kama hujaiua mtu, I'll be the first one. I want to experience it. Kuuliwa na wewe. To experience. Aiko kumuri na misko mwacha danoya. Na danasokia. Na kwa hiyo si umekuja hapa na hasira. Ufanye kile unataka kufanya. Si umekuja hapa na hasira. Baba Liam. No hilo kwa jagu ita ndaki ita baba everybody. Au ita Joshua kwa ita kwa Joshua. Si Joshua si umekuja na hasira Joshua. Wacha nikwambie hizo mahasira utapelekea watu wenu. Basi. Hauna kamuda terire ke mukinyaneti au reke kuire. Atawagi andu. Ndare maragia twito thuri semana ya tu kanjwa jo igire ukaigua kambia kurira. Wakoria ndege agura Simon ke tume aja. Katu ikarare mono rare utakoragwo inegene. Atara inegene. Tuthire twitoruraga rimwe. Eka ke kaete oro ke kera atiriri. Ate wacha tufanye hivi. Hii maneno hatuwezi iongea sasa. Hatuwezi iongea saa hii. Si unaona tumekunywa. Wacha tufanye hivi. Wewe venye uko na a lot of pain. Ndani yako ndio ndira mutara. Uko na a lot of pain kwa roho yako. Na inafaa kwanza irudi chini. Hiyo lazima turudishe chini. Kemweteria Joyce ga. Ija. Na mwanake ina muwithi kule huko. Na mwanake ina muwithi. Ora eso kire koino kado. Nani agothete igere pere. Akemopa ikinya. Kemonokia. I'm telling you. No ke brana irathi na mbere yurite. Yes. Wewe naendelea na kunyesha. Kuruko ingine kurite riu. No me ya mbura yaura.
there are things that happens by the way. Taru igi ni uko na nyamu cienja ukoraga ringi ni ciambirie kuingira nyumba nditiguo iguo akoraga ringi taru mbura irahura no gathanda wega kwembe ekira gekona ndingikara nja ni mo kaingira nyumba ikaingira nyumba na gatwe nyumba ni oki muzi gatwe nyumba ni muzi ona kana kiria the snakes. Yes and the other one are the frogs. You might end up finding them in the house, especially taru kuraura by the way isura ni ukoraga ikirugaruga kwa jetha ndanite ni ukora ikirugaruga iko hena handu ngikingirira ri gikuingira riu ndiraigua mundu ngikiuga ati mutumia wake na kana gake maikarite mehingirite bedroom marahingirite bedroom mathaa matatu monete kiura kero gete uga tonya riko no makaingira bedroom na makaingira 3 hours mahurage thimo meko no yawe ko na mwana mutumia agatigwo ni murume agathia gadio kana wira kana naku kiura na kiori thanda na gikaigua thiki karanja ringi kari gani gakora murango muhingure thiguo gigatonya na ni utuko ti utuko wao muthenya tari muthenya utuko wao utienda ngera kuruta kiura acha kero oguo tondu kiura niko kiwana ndwini kiruga na kuri ori ikandu ramenya oguo kiura kiorimo igona guo by the way no uthie gugika ati gugicua we handu hagithie na kou ri ikaruga mwena uri uri ikaruga na kou we uri na kinyamu kou ndi kiega riu ri akirwa mutumia aramburia kinyamu ri kirarugire na kuria oera mwana wake hau maraingira bedroom na marakihingiriria riko maramwetereire mathaa matatu makihingiririe riko bururi uyu uri we don't have a country here ugicoka ukorio ni kihithire ngorutania nigetha mutumia acoke aigue ati riu riko ni guikarika ni ekurugira riko riu ringi tawiurie mathaa macio matatu they had to wait for him. No jina mutumia muhiku na mwana na kiura riu nikio kiratuma mehingirite mathaa macio matatu na makamuhurira thimu riu nake there is another guy areciragia niwe gukinya mbere na akamwira iyo tora ingikwira ngwire atiriri tagera ku kwa nyina wa boroi ananiambia kuna issue hapo wewe uende uangalie nini uthi urore nini naendelea si ndio haya no riu ndananyita u the guy who would have sent uri waramenyaga ngikorwa ari iria ai jamaa lazima angemaliza kazi bwana mathaa matatu mutumia ithe to ikaro warikia tu ni ugutukora azio mathiaragia Kikuyu tia Kikuyu tia kwa Kikuyu no kone ego mathiaragia Kikuyu mutumia uraria Kikuyu Nairobi kiura nditaki andu ta muthoni kiura riu nditaki kiura raiteke no hari undu twakinyita kiura ugakigira kamute hamu ngongo wakinyita kuguru gwa thutha ugakimiririkia ugagikia kwa neighbor gathia ngumukite kiguite miruri Laiko riu akigirira kamute kare hari iria kiarutaga ukero ndukahutia iria riu iria riu ukihutia ati kuhana ngothi yaku ta kiura ni dangerous muno no riu ri we don't have a country here we don't. If that's the crop of people that we have aria mararerwo ya turarera mundu reterera ati mathaa matatu hingirite bedroom na mwari 3 hours just because of a frog kiura yake kiona kiria nyoka the serpent especially koroni ria heneti hawa ugo one nyoka iraria Realiho iria nene wona umionaga mutingo na thutha nikuo warekirira neingira ria vitinya ukona wona mutingo watonyera riko ni ndwegata ndunamenya kioko kuria giathie ndangirara kuna no muthamire oikagia mutumia kurage mbere ya mukite undu wothe mwambi urore rungu ori ugikoma no muthamire
Utika kwa kwenyoka ingirira igara yako marungu oriri. Hiyo ni be. Please akiriraga. Oh my God, I don't know what to do. Omole, what is it? Nini? Ora expect ya kwire kiundu kinene. Mwana ni arwara ni aringika. There's a frog in the house. Okay. There's a frog in the house. Omole, what? A frog. Like a frog. Yes, a frog. What's happened? What happened? Okay, go. Oh, it jumped almost on me. It was almost biting me. Kiora. Yato maru meigire mathamba cio. Matatu. Bedroom. Yes. Ego na kuria ngikwira mutumia no hota gukuma murume na mukume. No agiona nyenje tu ndagiaria ikamu silence kinya akaikara statue Panza manyenje maria manene bio erigira kwa ya kiromboka na sisi nazi yana ngata ikoragwo ire possess kiromboka gethia kiurite na kuria mundu ari magoro-ini gethia magoro-ini ukaguithia thaburia asereri mundu makiona muri no magegania by the way ndore mundu ucio riu ni ciana ici riu turarera exactly gutire kundu acemanitie na ciura icio exactly tondu arereirwo tauni-ini arereirwo kamburo-ini na tairo-ini gucoke kuingire kiura guti handu aria acemania nakio ni athoma thomaga haria wega kionete ni National Geographic yes hau ni honete na ndatindaga kuu muno kana nyamo ici meroragira tutuni yes kuonete kiura yes ndari akiona live riu ni acoka akiona riu kiria kia mugunda ndatukore ithui na akihuraga iteke ukigua ta kirathi gikigambaga ona agetagirira kirugi oguo egetha ukihura iteke kiambate tari tenethi ugakihura iteke gikagwa kwa neighbor I'm telling you kurigana kuria andu marereirwo ona ukikimaka yes Tariu kuria gwaku riki kuingirite kindu ta nyoka ukera mwana ka wiro kamwana uku nimesikia kumeingia nyoka ukaigua kuria ati nyoka ameingiria wapi kama ameingiria hapa leta tochi akameguzia akamenyita mutwe waro we uranyitete ukora ni cobra we na wirita mutumia na ciana ati munyite guoko wa muimobilize witchcraft te mome immobilize gogo nigetha ndugatinde ukimegia nigetha ndoke na maitha maria twanenyita twarora nyoka tutakiri twamimmobilize nyoka ithu nduri wekagwo nigetha wenyitete onona ndugutinde ukimegia ati na wirumie piu urumie piu nigetha ati hakiri ni kumi confuse hakiri ni guthie kundu hakiri kiria demonic ya tutaithie asante sana nigetha akimenyekana mundu narikirie gwika atia kwenjwo thimu uria woire he mundu woire akimwira ng'ania ri ona twi nake na ni kama haskipoa anyita ni kama haskipoa ucio kimuria wapi akamwira huku juu wapi maikaraga ina certain flat juu wapi namba fulani mutumia akirigwa atiriri bwana naongea kuhusu nini na athire kwenjwo na nijui kuria njagirwo kamuria what are you talking about akamwira fulani si fulani siako huku okay akamwira so what akamwira you just come akaenda athi akoria muthuri wake unconscious nana kaya nini unconscious ndio namukora nake no mwanake ongi takama mathakaga PS5 tako PS5 kani 6 kani 7 datigete kinyite 5 ka 6 ni kinyite makibetaga no ndirigwa aringikira ni kurio mari kumagi uthakanya mukareto akagatu
Koguo ti kurwara kuringika nä areo mbia ekaja må karetwo ngagatu ä kagaretwo gatege kagaretwo gatå ndä å kaiguä te avieta ndå raigua avieta kwä ragwo karagia na anake rä tigo megå thirä ra må gå ka-inä rä u reke ngwä re ambata kå u igå rå rä mena mwanake å cio rä tondå naigua nä mathaa matatå atä thä inä wa mathaa matatå makä betirä arä two 16 ya 16 rä rä a arä rä 16 rä akä ringä ka nake må tumia agä korwo nä ahå ra thimå kå må ria onakoretwo ngä akoretwo ngä ra anake megå tuo nä horo atä mothaga magä thakaga nyamå ä yo ä tagwo ps ya kandu rä athire kwenjwo rä u akä gä rwo nä må kathi akä må kora rä na agä kä muona akä ona må ndå nä må ringä ku rä nä mandararia rä kä må hingå rä imona cia maitho rä ndå amba kå hingå rä imona cia maitho agä coka agä thikä rä ria gå kå kå igua kana akorwo nä reka atä thakame nä ĩrahå ra igua thakame nä ĩrahå ra no kamå ndå rä nä ma nä tagägä te atä karingä kä te å cio akä må ria nä kä agä tuä ka nä kä eka ä o naguo nä moka na sister yake tondå marä na sister yake mambata na sister yake sister yake nake oire kä ndå nä kå må hurutä ra katä amå hurutä ra andä akiuga atä rä rä si tulikuwa tu tunacheza by the way na tulikuwa tuna bet alafu ameumaumwa tumeona tu mtu amekaji ameanguka apekajiria tumeona mtu amekajiria ameanguka alito 16 alito 16 mauri no kuringika na no igwa hena niri atia athiä kä nyå thi anake anaona nä anake mangä kå rigithia må no even how marahota kå iga ihiko ciao tondå kathe no njä re atä atä no hote kå henia må tumia waku atä wathiä kä nyå thi nyambata na igå rå ona to å guo atä wathiä kä nyå thi kä nyå thi ndå ngä mwä ra thiä kä nyå thi å thiaga kä nyå thi thä tiguo okorwo wä na å ndå å ngä rabatara mathaa matatå na ndå ngä henania maheni ma mathaa matatå nä å mwä ra wamba kå guthå ka na ikuru na nä å gå coka kä baadaye nä å racoka baadaye nawe å thiä å gakuä re keno nä toguo akaugaga nawe å rutwo keno ringä kä ire kå u akaugaga niä wakwa ndarä na mwena å cio anjä ire athiä re na ikuru kana gä tengera ithä tiguo na no å coke hwainä no rä u rä wathiä kä nyå thi gä gä taragä rwo ndagä ka å kamenyeka atä ona å ikarä te må no mathaa merä ndå kå nina kå biå kä rä ndå å ramenyeka å kamenyeka 2 hours ndå ngä nina kå ndå ngä nina nä kä å reka kå u no igua må ndå arambata kå u igå rå ona ndå nauma ngäti ona ndanaima ngäti ndaumä te nginya ndå ramenya må tumia waku nake we wauma må rango må tumia ndagä kiuma nja gå kårora kande wauma rä å karingagä re kwa mwanake å rä a å ngä na nä å hikanä tie na nä thikå ici å rä andå mena meciria moru andå no mecirie må tumia aku no comfortable na by the way she's very right gwä ciria no anga nä å hikä te kå u akawe må tumia wa kandeo ũkorwo wĩ mũtumia kũu ũgũthiĩte kũhũra nguo akorwo nĩ nyingĩ waringĩka ũkĩrugaga rĩkĩo ũrahenania atĩ nĩ ũgũthiĩ kĩnyothi ũgathiĩ mathaa matatũ ũgathiĩ 3 hours ona ningĩ ona ũgĩcoka na tondũ kĩrĩ mwenje rĩ ndũĩ no korwo nĩ kangĩaguthũkire no korwo nĩ angĩaguthũkire ithaa rĩa kana rĩu nakuo kĩrĩa ngwĩcietereire ndeciragia nĩ ekũrĩa o gĩthemba na nũĩ ũkĩrĩa ũrĩagwo ũgĩkinyĩra ithe tiguo ũrarĩa o ũgĩka atĩa ũgĩkinya na nyamũ ici ciĩtagwo kandi ici ciathakagwo tendekano ithakagwo ũrĩagwo ũgĩka atĩa ũgĩkinyĩra ona ndĩa rũrũ icio ciothe by the way ũrĩagwo wega ũgĩka atĩa ũgĩkinyĩra ona puru ici cia puru ũrĩagwo ũgĩkinyĩra mathaa magathiĩ maigana matatũ mutumia gwĩkĩamba kwĩkire ũria atĩrĩ na mbere aringĩkĩte nĩkĩ mũkoragwo mũgĩka what are you doing because nowadays it's becoming suspicious for a man to be in a man's house no tũkiuge atĩa akũringĩka nĩ aringĩke